Nigatho mwiroreri uyo thiete na mbere gutwara na ithuĩ nitwacokereria na riri ni ikereka ria muthia thiini wa Inooro mohoro matha ithatu ni haria ngukwirite nitugukorwo twina ndereti tukiurania o ta kiumia kiu kihituku mugambo wa mundurume thiini wa mucii uria ukuo na hiyo muthi nitukurora ni mariku mau maratuma mugambo wa mundurume ukorwo utekurikira kana kuiguika thiini wa mucii na nigetha tukorwo tugitaukwo ndeto ino na njira yagiriire kana na ndeto nginyaniru tukire na mutarani na oho ni muhunjia ni agutwira ni muhunjia mutarani kana ni mutarani muhunjia ritwa riake etagwo Reverend Gishuhi kana Samuel Gishuhi ni ukorwa gitutamburukiria makiri ni getha tuingirire kengunyite ogeni theini wa session ya Inooro TV no kihuthira kamera ino ni wega ukigeithie mwiroreri umwire ritwa riaku ni getha turore mwana wa kahi hari atumuigite ni wega muno Mr. Boshi ni rwa kunyita ogeni guko kwa Inooro mutambo muhotani wa Inooro athikiriria neroli othe Inooro kuria muratuigua muri ndamugeithia na ngithicia mwathani ni wega tunyitanire ndagekere tukorwo haha twari uhoro wa mundurume mugambo wa mundurume twari uhoro wa the boy child na haria tukinyite gukinya hau ngai amurathime ni njui ni tuguteithika ithuothe thank you morai dakena ni undu wakuo mwana wa kahi kiumia gikirahitukite ni twakorwo tukirora mundurume mugambo wake na hihi muru kana mugambo wa mundurume uri oho na itanamba guthie kana kurikira makiria no wega nawe utwire mugambo wa mundurume uri okuo thiini wa micii itu mugambo wa mundurume no ukorwo uri okuo thiini wa micii itu no nduri no uritu uria wagire gukorwo naguo tondu ni kuri maundu maigana ona mahanikite thiini wa miturire itu wambere no tumenye ati nduriri nyingi cia Africa makoragwo magitongorio ni arume patriarchal societies no riu mahinda ni mathiite gukigia na ihinda ni undu wa kairitu kana mundu wanja kuhinyiririo ni maundu maigana ona gukigia na uhoro ucio wa kugeria gukiriria mwiritu gukiriria kana ga kairitu iretagwo affirmative action nigetha agerie gukinyira kimwana tondu mundu ume ari na privileges nyingi muno no ningi undu uria wama ni ati privileges ya kana maundu maria ari namo maramwagirira ni matwaranite na responsibilities iria akoragwo nacio na kuo hinde kwanjiriirio uhoro ucio wa affirmative action mwiritu akianjia kwiyukiriria tondu ni tui mathina maria makoragwo me na kana ga kairitu ni monekaga uhoro ucio wa kugia nda hinde itakinyite maundu makoniye kuhurwo maundu maria mahinyagiriria ri no monekera ithi muno no mundurume kwanjiriria ari ukahikanini mwi tutiaragia muno tondu ndingitikira guthi kwira mundurume uria ungi uria hinyiririkite athekerere kana athi akanjarie guo tukiraga na maundu maitu na haria rui rurikiire haria rui rukirite ni horu koragwo rurikiire muno koguo ri mwana wa mwiritu ri na ni kwagiririe uguo ri ni anjirie maundu make gwikirirwo no twabatareire twikirire maundu ma kairitu tutegutiga maundu ma kamwana koguo maundu ma kamwana magoka tondu gatireyarie muno ri maundu magagathiĩ gakĩgĩaga na hatĩka gathiĩ gakĩhotagwo gathiĩ gakĩagaga mũgambo tondu nake mundu muhatĩrĩrie gĩthomo-inĩ mundu muhatĩrĩrie mĩhumbĩre-inĩ mundu hatĩrĩirio nĩ maundu maingĩ tondu najiguaga ona thĩ cia mũrĩmo gwĩ kũndũ mundurume akoragwo mũhinyĩrĩrie muno ndanerwo nĩ andũ angĩ manakorwo in the western nations atĩ ũrĩa wĩkĩrĩirwo muno nĩ mwana agacokwo nĩ mũtumia agacokwo nĩ ngui kana pet rĩu mundurume agoka hau tũngĩaga kwĩmenyerera arũme nĩ getha tũgĩe na mũgambo kwĩ na maundu maingĩ muno mangĩtũhinyĩrĩria tũtanarikĩra nĩ tũkwarĩti ndereti ĩno mũira tũmĩambĩrĩirie tũrĩ andũ haho ũguo tũgĩcira no he topic ĩkinyire yoka gwatuĩka single mothers kana aciari arĩa rĩu mararera mwana a mũtumia matarĩ na ithe nĩ mararera rĩngĩ ciana wega gũkĩra harĩa mũthuri arĩ tondũ rĩrĩa tũraria ũhoro wa mũgambo wa mũndũrũme tũtiraria thauti ĩno tũraiguĩka nĩ kũringana na ciĩko nĩguo nĩ hakinyĩte handũ andũ makona rĩu kaba mũirĩtu ũyũ arere mwana e wika no mũndũrũme ndaga take part ũhoro ũcio wĩ kĩeha mũno tondũ ndigũciora nĩ kũbataire gũkorwo na single mothers tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩgĩa mwana e wiki no tũtigũtindĩka ndereti tondũ nĩ ndereti mwanya tuge atĩrĩrĩ no kũhoteke atĩ hihi ciana iria irarerwo nĩ manyina marĩ iki nĩ irarerwo wega gũkĩra iria irarerwo nĩ manyina na ithe no kũhoteke tondũ wa rĩrĩ kũrĩ athuri amwe makoragwo me absent kana matarĩ kuo nĩ ũndũ wa itũmi rĩmwe itarĩ njũru mũno rĩngĩ nĩ mawĩra ithuĩ arũme nĩ ithuĩ tũhang'aga mũndũ akoima tene agacoka acereirwo no ũkorwo ũtarĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa itũmi njega mũno
na kuri andu amwe are mamenya matironeka gukorwo na ciana ciao ri mageragia ku replace absence yao na presence ate presence ndiriho kuguo karehe presence ukarehe iheo na ndurutite mwana uyu njira ya kumitumira no njuke murito ucio uri atiriri ni mara atumia ya singu kana mari iki ri ni mararera ciana wega gukira hi mekihiko-ini na ona ndanaigua mundu ngi akiuga ati kuhindi wanona hihi muthuri ahurukite mucio gatherema okorwo ni mutumia gaitaguo ya ciana ikagira wega na ciuri icio nicio tubataire kwiyuria tondu mundurume ekaga atiriri hindi iria mwiritu kana mundu anja aheirwo affirmative action agithoma akinjia kuruta wira ri ni twamanengerire some of the responsibilities ciari citu tondu in the African setting wira wa kuprovide for the family ni wira wa mundurume no riu aikorwo mutumia ni araruta wira ri na gwikungi ni mutumia tu urutaga wira mundurume ndararuta wira koguo ri mundurume uyu ri ni arenda privileges kana maundu maria mega ma mundurume ni arenda athane ni arenda ahiuhirio mai no ningi ndararuta wira mutumia koimagati ndetukite kuma kiroko agacoka agakora mundu weraganiti haha etereire o maundu maria koguo marenda magashed some of the responsibilities no matireda gushed some of the privileges ile twara nago na nikio turoiga atiriri e no kuhoteke ati kuri aciari atumia marare aciana mareiki na magacirera wega makimenyaga atiriri gutiri ni nie muthuri wa mucio uyu ni nie mutumia gutiri mundu uri nyuma na njira kugwa akamhe they are all no ayange nao ugakoraga muthuri arenda kureherwo maundu make mothe na ndararuta wira he muthuri murata wakwa na ngwiciria uma Citizen TV ni aragia uhoro wa gutara na otawe ni anjiria ni hari athuri maita meri ni hari muthuri wa mucie na mwene mucie kuringana na we ri ngurani ya andu aya eri niki ngurani otugunda gweta ni atiriri muthuri wa mucie ri ni mundurume uria wi mucie no ndangitwo mwene mucie tondu nigetha utuike mwene mucie ri kwi maundu bataire gukorwo ugika umwe wa muri ni gukorwo ni uraheana kiria gikuriyo mucii ucio ni urathomithia ciana ciaku ni uraikara nao ukamatara na ti kumatara tu na ciugo ni nginya kumondero na muikarire uria ungienda makobie tondu kwiragwo atiriri uria ureka ri wanagirira muno undu andu matangiigua ciugo ciaku koguo mwana njira iria nene muno ya kumuruta ri ni kumondero ni agakorora akona akorwo kuu gwaku muri andu mehokete na magetigira ngai akorwo ni umonagia uhoro wa ngai akorwo ni muhoyaga hamwe maundu macio ni marathoma ona to nginya umere ni marerorera koguo ri mwene mucii ni uri ukoragwo kuo na ni areka mawira maria mothe mamukonie ni uri uroraga mwana wake kuma ari umunyinyi akageria kuona mwana uyu kiheo kiria na kio ni kiriku nigetha akurie kiheo kiu nigetha akihurutire no kuri ungi njiguaga he ungi twirira kwirwo ati erirwo aheane mbeca cia mwana ni areka class 8 akiuria atiriri mwana akinyire class 8 ri na mutinjire kai akoretwe ku matuko mau mothe mwana waku ndabataire uguo ni kuonania ndathiaga micemanio ya thukuru ndathiaga kuria mwana wake aratwarwo kuria ringi mena mathako nikio mwana arakinya class 8 na ndamenye oragie mwana akinyire class 8 ri na kuko to ndi mundurume no njire arume wenzagu mureke tutuike athuri kuna ti athuri tu akurarama wambere ni kurarama na ciiko wambere ni kuhingia maundu maria tumenye atiriri hindi twaheo mutumia akoragwo muteithia kuga atiriri mawira mothe ni maitu no ukire gututeithia no riu wake mutigira maundu mothe ri ni gucoka kweri ugie na mugambo mundu agiaga na mugambo ni tondu akuoneka ni areka ciiko ciina ugima na ningi gukorwo na kanyamu tondu ningi ungikota na kanyamu muhuko ndungithikiririo mundurume ni ma ni mugambo no mugambo muhumaga muhuko naguo muhuko ndungiagira ko ndurokira tene kuruta wira kuruta wira twihoke kuruta wira na moko maitu ona tukihokaga ngai tumenye ati ngai arathimaga wira wa moko maitu waria wega muno reverend uhoro wigie muhuko utari na kanyamu na ndirona muturire uria turaikara tha ici ni ma utari na kanyamu nduri na mwario na nduri na mugambo no ni turakora thini wa miciingi mutumia niwe wina kanyamu na tikuga muthuri uyu ndagithukumaga no waringithani kiria muthuri na mutumia uyu araingeria hakorwo kanyamu karia mutumia araingeria ni kanene gukira karia mundurume uyu araingeria koguo angikorwo ni mubango twinaguo hena kaundu turenda gwika ndi mundurume ni ndiraremwo gukwira tondu ndiramenya we
niwe ugukorwo ugithaka muthako uria munene hari undu uria turenda gwika ucio no undu urahinyiriria mundu rumwe uria twinake muthenya wa umuthi ni gukuringana na ngwata na niwe gakiuga uguo ri utucokanirie na kiuria giki twakinya ni uhoro wa besha theini wa micii ni twagirire gukorwo tukiigana ni mathabu maria twina mokana ciaku ni ciaku wi wika na ciakwa ni citu na family yothe reke njuge atiriri mudrumi uyu urathukuma ringi tubeca tunini gukira mutumia wake ri ni gukumathana uria matwaranaga no ningi ni ndi mudrumi ucio ngimwira atiri no ndi mu support muno eke gayoro mutaithiagia na nyingi makiria tondu we ni mutumia wakwa na indo ici ciothe ni citu ni cia family no njuge atiri ona kuri uguo no ndirutanirie muno njuge atiri no gikorwo gibere yakwa umuthi no ni ngwika maundu uria kwahoteka nigetha nyambambatire akorwo na one stream of income gerie kuongongerera akorwo mwandike guo kwa Inooro kamucara ni ndirona no njige tugombi twiri twa grade nigetha ngerie ku bridge gap ino ti ati ni macindano meho no ni mugambo wakwa itarenda ure uhoroko ni mbeca uria ibataire kuhandurwo ri o family ni iri arrangement yao ndikwenda kuga ni kuri reragwo ati one fits all no njuge ni wega gukorwo na umirania na uigiririki tondu indo ici ciothe iheanitwo ni ngai ni undu wa family ino mugakoragwo mwi andu mekiriko ni mathiaga kunene ona kirikano ukiugaga atiriri eri mangitwarana atia matetikaniirie koguo ni uhoro wa uigiririki wa mbeca wi bata indo iria ngai atuheaga ri itibataire gutuma tutigane ibataire gutuma tugie hamwe tungienje gutigana ni undu wa indo ri ni kuga turoiga atiriri tutiri na capacity ya indo ingi ngai ndugakirie haha ithuĩ tutingihota no tungioneka ni turacitumira wega itiratuma family witu hinyirike iratuma ituike wega ngai no atwihokere tondu mundu angituika mwihoke kuna kindu kinini ngai ni amwihokagira kindu kinene mathaa maitu ni guthira marathira ni ndagika nini muno no no wega he undu uhutirie haria tukiambiriria na ni ngwenda kunyitithania mweri uyu ni turarikana arumi aingi na to mweri uyu wi wika ni makoretwo makiruta muoyo muno no kiambiriria haria kabere ni ugire uhoro wa mwana wa kahia kirerwo ni akoragwo atekwiyaria muno gukira kwa mundu rume ni kuratuma mugambo wake ukwe na ona akiagakua gukira gwitwa rume kwina thina muno reke itwaranirie reke itwiyarie tondu mundu angiyari atumia mekaga uguo macemanio na matowaini no maikaranie matatu-ini na mugikinya kilomita igiri igithira maritie nginyo horo wakiri umwe ni ararira uri ungi ni aratheka uri ugukaga kwiaria mathina kero gwaku na ni kwegega ni gwakwa kuhana ona nona stress iwe kabeka ikehera ithuĩ tutiaragia ni tondu ni twitigagira kuhuthio kana kuoneka ta ngikorwo hinyiririo na noguo andu amwe mekaga tari ngikwira ati mutumia ura wakwa uyu gwitwo nyina Grace ati handu atandu arite wega ri wahota guthii wire mundu ngi umwire kandere ona tondu uramiona haha hindu guo kuria mucii ikoragwo ikarairwo muno no ni wega kwaria tondu maundu mamwe mundu ahinyiririkaga tondu ndoyu no wiciria ati ni gutuma gutumanite muno no mundu ungi angikwira maundu maria agereire na akahotana ukaigua na kweli na gathina gaku koima kanini koguo uhoro wa kwiaria ni mwega no njuge atiriri andu aria ona uraigua maraithi maingirite ndawa-ini cia kurebia na njohi na mauta macio ri amwao ri morire kuu ni kwihitha marehitha tondu matirahota gwikarania na reality ya uria maundu mahana koguo anyua njohi ri ikamuhitha geciria tondu mundu e muri ndanakinyua nie tene uigua akiuga ndirakuhitiria ndirakwika uru tondu arona maundu mothe me sawa koguo njuge atiriri rekei tutige kurira maundu maria twinamo rekei tumaige methaini tumarie etha mundu ui ndungikiaga murata umwe kaneri ungiumirania ngoro ukaria no tutikurire maundu maria twinamo mwana wa kahia na mwihoko he mundu andikite ibuku rwitagwo Simon Bevy rietagwo Dad is Destiny ati ithe niwe mugambo uria uma mundu rume niwe kuaga kirathimo na tigukiuga ati mutumia rangirathimo mwana wake no ndiroiga in a setting harehe na mutumia na muthuri muthuri uyu ukuite maundu macio koguo ni wega atiriri twaragirie ciana citu ni wega turathimage ciana citu ni wega ona ungiona ta mataraigua umenye no maigua na hindi yakinya ni marihota kuhingia maundu macio na ciana citu ri tutikareke ciure ibuirie tutekumariria reke tugakoragwo kuo kinyaga mucii gatene nigetha wona ritho ni itune ukahota kuria kiuria tutige gutuika ati andu marateng'eranio na indo nginya maundu magagithuka tondu ni twarikia ri na second nini muno ariria mundu rume ucio uraigua ni ahinyiririo mugambo wake ni tocokete thi na akaga mwerekera
na makiria aya marakinya handu makeruta muoyo gwenda gukwira mudrume mwenzagu dukerute muoyo tondu tiwe weheire muoyo na ngwire kwi kindu kiabatagi thini waku utiri mundu munini mukia agikoro uri mundu munini ruta wira na kio muthenya wa rucio ni mwega gukira uri uhana umuthi na ndukae gwitigira andu mana ruona na magatoria onawe ni ukuhotana ndugetigire gutiri undu tutangitoria indo nacio ndukoneta ukinyite muico indo ciekuo kwina indo ina gukurunguru atiri kwina indo ciriera-ini kwina indo migunda-ini itu na ni ukugia indo wetikia na urute wira na kio twire hari okoragwo utungataga ha ukiugaga uhoro ni wega muno oringi njitagwo Samuel kungwa gicuhi na ndi mutungatiri ndungataga kanitha-ini wa Christ Our King Celebration Center ikoragwo kuria Roaka bypass na no ndutaga biacara hindi iria itarahunjia ri ni ndutaga wira na kambuni ya migunda itagwo Gravitas koguo ni njitikitie kuruta wira tondu Ngai arathimaga wira wa moko maitu na ngiumite kuria rari kuria andu aingi matahotaga gutamuka ritwa riaku tondu ni riri ero na ara kuria Kimende ona inyuĩ ndiramugeithia inyuothe Ngai amurathime na amuige na mwike maundu mega asante sana ni ngugwetha kando ni getha ukire he kambuni iyo guku ni tutangathaga kambuni ni getha tugikwenderia cia migunda icio ni tugukiaria thengi muno etagwo Reverend Samuel Kung'u ugicuhi na muthuri mwega ni mwakiigwa ni agikwariria we urakiigwa tete mwihoko ndugetikire kwiyuraga ndukerute muoyo ni wakiigwa muoyo ucio ti waku ngatho cia mwanya kuri we mwiroreri ugutwiroragira kuri we wakinyaniria mohoro maitu ma inoro tha ithatu na rio the makiuma guku studio matongoretio ni Regina niguo gwitigirira maundu maya mothe ni magacira nginyagia kiumia giukite ritwa riakwa ni ikua wa mboci na uri uratuteithiriria na njira ya ciiko etagwo Liz Wangari gia na wiroreri mwega ndugathame tondu guku kwa Inoro turi ona maundu mangi tukuharĩrĩrie tumahandira gutwara mwena uria ungi wa studio kuria tugicemania na DJ Quiver Adisia mena nono makorwo makiigirira nigetha ukorwo nawe ukinogora mugongo waku ririkana ni wikendi na Njenga Wambui atwira maundu mekigimainie na nyama no niwerwo wambe ugitherukie nie njitagwo Ikuo wa Mboci gia na wiroreri mwega.